Rĩu Watoro wa Matha nĩekorete agĩũkĩrĩrwo gũkũ nenda-inĩ thutha wake kũhũrĩra mamawe wa Karuma Boy na gwĩkĩra mĩario ĩyo nenda-inĩ. Watoro arauga Karuma na nyina nĩmahĩtirie nĩ kwaga gũkuruhania bamĩrĩ ya ithe wa Karuma hamwe nao mamawe na cũcũwe mĩbango-inĩ ya harambee na Thanksgiving. Arauga rĩu nĩmagũcokera Thanksgiving ĩngĩ ĩrĩa akũbanga we mwene ĩrĩa ĩgũkuruhania andũ othe mũno mũno cũcũwe wa Karuma na mamawe. Akenya amwe nĩmambĩrĩirie kũgeithia Watoro. Na rĩu kwĩ arĩa magĩũkĩte comment section ta Elishiba Njeri augĩte cũcũwe na mamawe rĩu marenda Thanksgiving yao. Nake Sally Sally nĩaugĩte rĩu nũ ũmũkĩrĩire mũngĩtiganire nake atinde toro. Gĩkĩ kĩmũndũ gĩkoragwo gĩ kĩritũ mũno. Nake Mercy Ngunyi augĩte I just need to know how dad is, the rest ni mushene.